Gĩcunjĩ gĩa 18.9 kĩa atumia arĩa magĩaga ciana bũrũri-inĩ nĩ magũmagĩrwo nĩ thĩna wa meciria ũrĩa ũgũmagĩra atumia thutha wa kũheo mwana. Itemi-inĩ rĩa kũnyihia thĩna wa meciria gatagatĩ-inĩ ka atumia aya, gĩkundi gĩkĩ kĩa atwarithia a maithikiri makiuma Nairobi nginyagia Nyĩrĩ nĩguo gũthomithia marĩgĩtarĩ na mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mũrimũ ũyũ. We can teach the medical fraternity just basic sign language, basic etiquette, so that we are able to make these spaces that our vulnerable people access for help a little bit more bearable. Gũthing'ĩrĩria thirikari ĩhote gũtuĩka more tolerant na marore atumia rĩrĩa marĩkia gũciara na rĩrĩa mararera, matikamone tarĩ kũrega mararega kũruta wĩra wao wa ũreri. Na tugire ĩtagwo postpartum depression, na ĩngĩaga gũthondekwo nĩ thiaga ĩgakinya kinya hatua stage ĩtagwo postpartum psychosis, ĩrĩa ĩtũmaga mũtumia ũcio hĩndĩ ĩrĩa ciothe oha nda arĩrwaraga mũrimũ, no athire Mathare kana thibitarĩ ici cia mental health. Kũringana na atwarithia aya, mũrimũ ũyũ nĩ wagaga kũmenyeka makĩria rĩrĩa mũtumia arĩ na wathe, makĩendekithia mathibitarĩ gũkoragwo na mũndũ ũngĩhota gũtaũra thiomi. Situation ĩkoragwo atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ deaf, ruo rũrĩa rwa kũgĩa mwana ĩ, most likely we close our eyes rĩrĩa twĩna ruo rĩu. Nĩ ahinga maitho, ndararia, arageria gũ push na tokorwo na ndaraba gũkorwo akĩ push. Ona angĩkorwo ena thĩna ũngĩ beyond, rĩmwe mandagĩtarĩ maitũ nĩ maremagwo nĩ kũmenya tondũ wa communication barriers. January ĩno nĩ twarucire mũtumia ũmwe, na ĩyo nĩyo ĩcũngĩrĩirie mũno gũtũma tũke this ride. No morĩtie thirikari kũgacĩrithia motungata mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ. The time of clinics, when you're going for clinic and checkup, and you find that the facilities zenye tunaenda, they are not disability friendly. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo.